Hello. Uhoro waku watinda atia? Nie ndi mwega thengio. Tarefu haha thibitari-ini ya Ngoro, nie njitagwo Rachel Wambugua. Thengio muno ni ndu wa subscribe. Na ngikorwo ndu subscribe hihinya ka button ka red ke haha. Omothe tugukorwo tukirora ciuria. Wina kiuria no kwenda kuria counselor agiuga ati iguru ria kiuria giaku. Nyandikira kuri email ino ya screen-ini niguhitha ritwa riaku. Omothe turarora kiuria kia John. Eke twete mundu uyu John na murata wake Peter. Kari disciple wa Jesu. Anyway, macio ti maritwa mao. Peter ri ni muthomi, ni na PhD. Na miaka miingi ya guthoma ri nionire wira. Na wira uyu uramuhe package njega. Ona we ngĩwĩrora ri no umiende. Ena ngari ya kambuni, uriekaga ri no gutwarithia tondu ikiragwo maguta na igathondekwo ni kambuni. Aikaraga muturire wa iguru kuria agurite nyumba yake na kuu niko maikara na family yake. Mutumia wake ri ahetwo ngari na driver na cio ciana ri cithomithagio ni thukuru. John ri ararora wira ucio akoria nare korwo ni ndaheirwo wira ucio. Riu thina uri haha. Peter ni aratiga wira. John aroria atiriri, niki kingituma mundu atige wira uri ni mwene ndiriragiria. Na riu Rachel tondu wi counselor ri kuringana na uria we urona ri niki kingituma Peter aigwe ni gutiga wira. Thengio John ni undu wa kuria kiuria giki na makiria ni uria we wendete Peter tondu aikorwo ndumwendete ndungiuria kiuria giki. Na ithuĩ twi counselor turoraga maundu maya na njira different. Omothe gukorwo ngikuonia atiriri maundu mana maria mundu abataraga nigetha hote kugia na muturire muiganĩrĩku wega. Undu wa mbere githomo. No tumetana githungu IQ. Ati we waingira thukirathi ni uta kunyita kiria urafundithio no karirikana no kameiga hakiri-ini. Iyo niyo IQ. Wa keri ni uhoro wa kunyita emotions ciaku. We warakara ri wikaga atia? Wewe mukenu ri andu mamenyaga na ki wewe mukenu. Ati ni hotaga ku balance emotions ciaku. Ana we murakaru nduthiaga ukiuraga andu. Ona we murakaru nduthiaga ukihuraga andu mateke. Ona we mukenu nduthiaga ukitangaga mbeca. Umanejaga atia emotions ciaku. Undu wa gatatu uria batie kurora ni atiriri unyitanagira na andu atia. Tumitaga social intelligence. Uria ungihota guikarania na andu, muthondeki urata na wikare kwa hinda inene muri arata. Wakana ni uria uhotaga kunyita maundu maritu. Thina ya mwathani ri gutiagaga maundu maritu andu mageragira. Na riria we wagerera maundu maritu ri wikaga atia? Uikagia moko ugatigana na moi kana uthiaga through muturire ucio muritu no kaumira wi makiria wa mutorania. Gatagati ka maundu maya mauru maya mothe manari uria mundu ahotaga ku balance kunyita ugi ucio na kumenya wikarania na andu, kumenya kudeal na emotions ciaku, kumenya kugerera maundu maritu na ndukaumane. Undu ucio niguo utumaga mundu amenya atiriri unginyitirira wira kwa ihinda rigana atia, kana ungiikara na family ihinda rigana atia, kana ungiiga mutumia kana mucii ihinda rigana atia. Reke ngutware uria twarerirwo. Aciari itu riria matureraga ri momete kuma ihinda riria andu matari athomu. No ari andu aria athomu ri monire mawira maria mega riria wiathi wanyitirwo. Nio matwikire madagitari, arimu, engineers, ona angi magithie makinyita wira wa government kana aria manyitireire ite inene cia government. Undu uyu ni watumire aciari meciria atiriri no muhaka ciana cigie na githomo, makinyita githomo na hinya uria wabatie gwika atia. No matari mbeca ri mamekire sure o mwana ni akatia ni athie thukuru. No niguo tweragwo thie thukuru thoma ugagia wira mwega no ugie na mbeca nyingi nigetha ugie na ki na gikeno. Andu aingi ri manyitire mwihoko uyu makimenya wewe na wira maundu maku ni sawa, wewe wina mbeca nyingi maundu maku ni sawa. Na githomo giki manyitanire ri nirio wonire mundu athie high school endaga arikie nigetha athie university, arikie
arĩkia university nyagasharia mabũrũri ma nanja kũrĩa angĩhota gũthiĩ gũcaria gĩthomo. Na andũ aya rĩ nĩo matuĩkire ma engineer makĩanjia ku develop andũ magĩtuĩka expert. Tugiuga atĩrĩrĩ magĩthoma na magĩkũra hakiri ciao cikĩhota kũgĩa na ũgĩ. Na kuma harĩ rũgano rũrũ wa njĩra rwa Peter niĩ ndĩrona nĩ athomire kumaanisha IQ yake ya gĩthomo rĩ ĩrĩ igũrũ. Ũrĩa itoĩ John rĩ niwe mwene ũthuthuria ũnjĩre atĩrĩrĩ ũhoti wake wa kũmanage emotion kana ũrĩa aiguaga kana ũrĩa ekaga arakara rĩ ũkinyĩte ha. Ũrĩa anyitanagĩra na andũ tũmĩtaga social intelligence na ũrĩa ahotaga kũmanage andũ na ũrata wao ũkinyĩte ha. Rĩrĩa anyitwo nĩ maũndũ maritũ rĩ Peter ekaga atĩ niĩ ndimũĩ we nĩwe ũmũĩ. Werorwo wone anyitwo nĩ maũndũ maritũ rĩ arekanagia andũ rĩrĩa mũrakaru kana anyitwo nĩ ũndũ wa rĩngĩ ta nĩ heartbreak nĩ mwendwa wake ena stress wĩra-inĩ rĩngĩ nĩ aruse mũndũ arendete kana ena mũrwaru mũciĩ kana na aciari maramũrora igũrũ rĩ we ekaga atĩa. Nĩgetha maũndũ maya rĩ ũmenye atĩrĩrĩ emotions ciake rĩ nĩ cikũrĩte kũringana na ũrĩa gĩthomo gĩake gĩkũrĩte. Social intelligence yake rĩ nĩ ikũrĩte kũringana na ũrĩa gĩthomo gĩake gĩkĩte ikũrĩte. Hĩndĩ ĩrĩa wona mũndũ araremwo nginya nĩ gũtuĩka kana wona mũndũ angĩmwarĩria amwĩre ndĩragerera maũndũ maya maritũ rĩ ũndũ ũyũ nĩ ũtũmaga mũndũ athiĩ through maũndũ wika atakwĩra o mũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arahota kwĩitũrũra ũndũ ũyũ ũkoragwo rĩrĩ ũkũrĩtio nĩ harĩa arereirwo na mũciari kũmwĩra athuri matirĩraga wagera maũndũ maritũ na tũbatiĩ kwĩra mũndũ gerera wĩ wika arerirwo atĩ. Ketũrore ũrĩa mũndũ angĩkũria rĩrĩ ũrĩa anyitanagĩra na andũ. Ũndũ ũyũ wakũririo nĩ andũ na aciari aitũ atene atĩrĩrĩ metaga athuri kana imwana makamarĩria marĩ athuri makamera we rĩu nĩũramenya wĩ mũndũrũme abatiĩ gwĩka ũũ akonia agatarwo na atumia mwena ũrĩa ũngĩ metaga airĩtu anini makamatara makamonia atĩrĩrĩ wakinya haha ũũ nĩguo ũbatiĩ gwĩka wahika rĩ mũndũ ekaga ũũ. Na andũ acio nĩ manyitanagĩra na magateithania kũmenya ũkĩnyitanĩra wĩ mũirĩtu na mũthuri rĩ maũndũ mathiaga ũũ. Ũmũthĩ rora ũrĩa andũ manyitanagĩra monanaga social media-inĩ maũngĩ makiuga nĩndakenio nĩ mbica yaku nĩndĩrakuonete mũtandao-inĩ no tũtimenyaga kwenda kũmenya atĩrĩrĩ mũtũrĩre wake ũrathiĩ atĩa. Nĩ ũmenyete mwanake ũcio akũroraga igũrũ nĩgetha mũhe direction ya mũtũrĩre wona ndũmenyaga. Tũhũranagĩra thimũ watinda atĩa ndĩ mwega ciatuĩkire ngeithi no tũtimenyaga kwenda kũmenya makĩria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ maũndũ marĩa aragera mũtũrĩre rĩ aramanage atĩa ena maũndũ maritũ akĩenda mũndũ ũkũmũnyitĩrĩra. Reke tũrore tũtikanate mũtugo wa rĩrĩ wa kũmenya kũnyitanĩra nĩgetha tũkũrie kũmenya ũrĩa tũngĩnyitanĩra na tũige ũrata kwa ihinda inini nĩgetha ndũgakorwo gatagatĩ ka andũ no we mwene ũraigua wĩ wika gũtirĩ mũndũ mũngĩhota gwĩka atĩa kũrelate nake. Nao ũgĩ wa kũhota kũgerera maũndũ maritũ no kaumĩra mwena ũrĩa ũngĩ wĩ mũhotani rĩ ũreragwo atĩa kana ũnyitagĩrĩrwo atĩa. Ũndũ ũyũ ũgeragwo ũkũraga kũringana na ũrĩa mũndũ agereire maũndũ maritũ. No menye aciari tene magereire maũndũ maritũ nĩgetha mahote gũtũthomithia. Na rĩu ũndũ mahĩtirie mũno nĩ rĩrĩ matiatwĩrire tũramũbundithia na mbeca cia rũni nyũmba ĩno ũrona tũraka nĩ ya rũni. Mageragĩra maũndũ-inĩ maritũ no matiatwĩraga matiatũteithirie tũmenye maũndũ maya maritũ rĩ mageragwo atĩa. Ũgakora ithuĩ twakũrire tũkĩũĩ atĩ baba witũ ena gakari nĩ gĩtonga angĩona tweciragia tũikaraga mũtũrĩre mwega mũno. No ũndũ ũcio nĩ watũmire atĩrĩ hinya witũ wa kũhota kũgerera maũndũ maritũ na kumĩra ũnyihe atĩ rĩu nyingĩrĩra maũndũ maritũ handũ ha kwamba gwĩciria ũrĩa ingĩhota kumĩra. Wa mbere generation ĩno yambaga gwĩciria nĩ ũrĩa angĩũra eherere maũndũ maya na nĩkĩo ũrona mũndũ aratiga wĩra mwega ũngĩ aratigana na family yake akaumagara agathiĩ tondũ ndarĩagera maũndũ maritũ. Na ndoĩ rĩu mũndũ akĩgera maũndũ maritũ ekaga atĩa. Rekei tũhote kũrera nĩgetha tũmenye
ugerie utome ureke ciana cigerere maundu maritu nigetha uge wa kugerera maundu maritu na kumira we muhotani ukure thiini wao. Riu John nguria atiriri we niwe uifita wamurora muturire-ini wake ri niki gitakurite wega na niki kingituma we aigwe ndakwenda gwikuruta wira ona ari na wira mwega uguo aigwe ndangihota guthie na mbere na wira ucio onena package njega ona arathomithirio ciana. Rora kana knowledge intelligence yake ugi wake ni wakorire wega. Emotion intelligence uhoro wako manage emotions yake kana wakorire wega. Social intelligence kana yakorire wega na adversity intelligence kana yake ni ekirete ni yakorire wega. Andu ario mena hinya wa kuhota ku manage emotions yao na mariretaga wega na andu muturire-ini mahotaga guthie muno kana guthie kuraihu gukira andu aria mena githomo tu kia muturire na matihota nginya ku manage emotions na matingihota kunyitanira na andu aingire maroraga uria mangikuria githomo kiao na makariganirwo ona emotions ri na kuhota kurirate na andu ri na kugerera maundu maritu no ciao. Kugo ni athomu no ma intelligence maya mangi matikorogo na makiroro ria mabatie gwiko. Mundu wina githomo kia iguru ahota kwandikwo ni mundu utari na githomo kia iguru muno no ena ugi wa kunyitanira na andu nena ugi wa ku manage ma emotions yake nena ugi wa kugerera maundu-ini maritu nigetha ona angiheo kambuni ri ni akuhota kumenya ona yathondeka sales kana yage guthondeka sales we ni akuhota ku manage andu. Ukarigwo kayo rauga ati mundu anyitire C thukuru ahota kwandika mundu unyitite A tondu aya ahota gukorwo githomo giake tigikinyaniru nima no ni oi uria angika anginyitwo ni maundu maritu ni oi no angita hindi arenda gu socialize na andu. Reke twanjie mitugo igugututeithia gukuria ugi wa hakiri ugi wa emotions ugi wa kunyitanira na andu na ugi wa kugerera maundu maritu. Mundu utari na ugi wa kugerera maundu maritu ri anyitwo ni maundu macio ri eciragia uria angiura na uria angiruta muoyo. Ndirenda munyite wega ugi wa hakiri ni uria mundu anyitaga athie thukuru na hata kuririkana uria fundithirio. Ugi wa emotions ni uria teithagia mundu kuhota riri guikara na thayu na andu kuiga mathaa mwera na tugucemania ndeka cigana gukorwo ari responsible riria ena family gukorwo akira nama ndarahenania ona amwira ndukana kire haha mihaka ino aigaga mihaka na akorwo ari mundu mwihokeku muno. Naguo social intelligence kana uhoro wa kurirate na andu ugi wa kurirate na andu ri niguo teithagia riri mukahota guthondeka network kunyitanira na andu na mukahota ku maintain kwa ihinda iraihu. Naguo ugi wa kugerera maundu maritu ri ukoragwo ririri uria mundu ahota kugerera maundu maritu nawe ukaumira mwena uria ungi we muhotani no ti ati we muhoto. Nie ndirenda urore we wita John urore muturire wa Fita unjire atiriri gatagati ka maundu macio mothe twaraniria ri niki kingituma Fita eciri atige wira. Thengio muno nginya hindi wengi ni njitagwo Rachel Wambugua.